Ũhũthĩri wa macini cia kĩrĩu mũthemba wa biometrics gũkũrana arutwo nĩ ũkĩte kweheria register ĩrĩa mwarimũ athomaga o rũcinĩ kũmenya kana mũrutwo nĩ okire thukuru. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa State House, mũrutwo aigagĩrĩra kĩara gĩake o rũcinĩ macini-inĩ ici, na thutha ũcio mũciari agatũmĩrwo ndũmĩrĩri nguhĩ atĩ mwana wake ni akinya thukuru. Kwa hivyo ni njia mzuri pia ya kufanya mzazi atulie pale nyumbani. Tunaona mambo mengi juu ya insecurity inafanya wazazi wawe na matatizo, wanastuka watoto wakiwa boarding school. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni njia ya board ya kuonelea ni vizuri pia tuangalie mambo ya security. Ona mwana akĩinũka no nginya ahinya macini-inĩ ici iria ibangĩtwo na irathi, na oho mũciari agatũmĩrwo ndũmĩrĩri nguhĩ atĩ mwana nĩ auma thukuru. Ũndũ ũrĩa mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ arauga hatirĩ ũndũ ũngĩũka mũciari auge mwana wake athire thukuru no ndanainũka amu atũmagĩrwo ndũmĩrĩri o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Na pia wakati anaenda nje, kama mtoto ni mgonjwa anaenda hospitali, amepelekwa hospitali, mzazi anajulishwa pia kwenye mitambo kwamba mtoto ametoka na hayuko shuleni. Na anaweza kupiga simu aulize mtoto naona ametoka, ameenda wapi, na nikati wa muula tunamjulisha mtoto ameenda hospitalini. Kwa hivyo pia hiyo inamridhisha kwa sababu anaweza pia kuja kuona. Haha arutwo mayiritwo ni aciari makihinga thukuru, na mũrutwo ahinya macini ino mũciari aratũmĩrwo ndũmĩrĩri hau kuonania mwana wake ni auma thukuru. Ndũmĩrĩri ino ina rĩtwa rĩa mũrutwo, kĩrathi kĩrĩa arĩ na namba yake hamwe na thaa iria aumire thukuru. Aciari makiuga matikaraga na haho kuona nĩ moĩ rĩrĩa ciana ija na thĩinĩ wa thukuru. Nĩwonaga message mwana kwĩmire cukuru thaa cigana, koguo kũringana na distance ĩrĩa arathi kuma cukuru nginya mũciĩ no umenye angĩkinya mathaa matagĩrĩire nĩ ũkũhota kũmũria kĩũria tondũ ndĩrona umire cukuru thaa ici rĩ, wakinya thaa ici nĩkĩ. Nina furaha sana kwa hii kazi ambao walileta hapa, kwa sababu sasa hivi mtoto akitoka shuleni ana have to sign out na akirudi pia ana have to sign in. Kwa sasa nimepata ujumbe kwamba ame sign out na already ninajua ako safe, so I'm just happy, I'm feeling okay because my girl is safe. Kuri ona kamera cia thiri thukuru-inĩ ũyũ iria cionanagia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kona ciothe. Nĩ kamera ithondeketwo kũhũthĩrwo mathukuru-inĩ tu na ithondeketwo ũndũ arutwo matangĩhota kũithoga, mwarimũ mũnene akiona kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũndũ guothe. Arutwo nĩ matũgĩrĩtie mĩtambo ĩno ĩrĩa marauga nĩ ĩteithĩtie hanene harĩ ũgitĩri wao. Rĩu nduma haha thaa ithatũ, ona mami mũciĩ nĩ kũmenya nĩ nduma haha thaa ithatũ. Rĩu ndakinya mũciĩ thaa inya cia ũtukũ nĩ kũnjũria Njeri, umire thaa ithatũ nĩkĩ ũrakinya thaa ici? Niĩ nĩ ngenaga tondũ rĩrĩ mami witũ ndingĩenda akorwo akĩmaka kĩrĩa ndĩreka thukuru. No ona nĩ ndahinya nĩ ndakinya thukuru nĩ akũgĩa na thayũ wa ngoro na nĩ ngũhota gũthoma wega ngĩmenya mami ndaramaka nĩ ndĩ thukuru. Tene rĩngĩ gũtarĩ nacio CCTV, ĩngĩ no nĩ mwana noe nguo cia mwana ũngĩ, no rĩu nĩ ũrona rĩu kwĩna CCTV, koguo mwana ũcio nĩ agwĩtigĩra rĩngĩ kuonwo. Ona thukuru wa Jamhuri ndũtigĩtwo na thutha mĩtambo-inĩ ĩno ĩrĩa arutani na aciari maugĩte nĩ ĩgacĩrithĩtie mĩtugo mũno harĩ arutwo arĩa mathomaga na kũinũka o mũthenya, kuona mũciari nĩ aramenya thaa iria mwana aingĩrire na kuma thukuru. Athondeki a macini ici marauga mwana angĩaga kũhingũra thukuru ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, mũciari nĩ aririkanagio. 24 hours later it sends a negative message. Dear parent, your daughter so did not check in school. So in other words, it's just a way, as a basic way of communicating with the parent concerning the status of their child after leaving school or after leaving home. Oho, maabitha aya nĩ mateithagĩrĩria gũthũrima macini ici nginyagia rĩrĩa thukuru ikahota kwĩramatĩra wega. And it has not encountered any problem. Remember, this machine is at rest. Yeah, when the students are not checking in or checking out. So it's not something that breaks out easily. Actually, it's not something that is going to go to waste easily. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.